Kũgerera atongoria a ngwatanĩro ya onjoria a gũkũ Nairobi nĩyo Nista na ĩrĩa ya onjoria kuma bũrũri wothe Ista, onjoria nĩmanĩrĩire kũhinga kwa matuka mao kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Na no tũrie andũ a biacara mahinge kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ, tũthikare mĩciĩ, tũhe aruti aitũ a wĩra rũtha, na nĩgetha tuone ũrĩa gũgũikara tondũ nĩtũĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũrahanyũka mũno. Onjoria aya makiuga makinyĩrĩire itua rĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩeke ya gũtamba gwa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, makĩgitĩra o ene o hamwe na agũri a indo ciao. Gũtiagaga mang'aa handũ o hothe, kwĩ mũndũ ũngiuga ndakũhinga rĩngĩ nĩ ũndũ wa tamaa, no rĩngĩ tamaa ĩyo yahota gũkorwo ĩkĩmũrehere thĩna kana agĩthiĩ gũtwarĩra andũ arĩa angĩ thĩna. Mũndũ ũcio atinda taũni, githĩ ndakũinũka kwĩ bamĩrĩ yake? Na ndoĩ mũndũ ũrĩa endeirie akumĩte kũ, nĩ ũnyitire mbeca na moko. Nyingĩ cia biacara ici ciendagia indo kuma mabũrũri ma na nja na irĩ mĩena ya Kamũkũnji, Nyamakĩma, Luthuli na Dubois, na icera ritũ kũmwe gwa gũkũ nĩ rĩkĩrĩte ũira wa ũkinyanĩria wa ũiguano ũyũ amu tũkorete nduka nyingĩ ciĩkĩrĩtwo makuburi. Mĩhang'o gũkũ thoko-inĩ ya Kamũkũnji nĩ mĩnini mũno gũkĩringithanio na ũrĩa gũkoragwo kũhana o mũthenya. Onjoria arĩa matigarĩrĩire makiuga onao nĩ magũkorwo makĩhinga matuka mao kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩguo kũnyitanĩra ritana-inĩ rĩrĩa rĩikĩtio rĩa kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Andũ matikũruta wĩra, nĩ tũkũhinga, no twakiuga tũkorwo rĩu mũthĩ nĩguo deadline ya gũkorwo tũgĩka atĩ mweri 25. Twahinga tũtigũcoka kũhingũra within until the further notice. No ona magĩtiragia mĩrango ya biacara ciao, marĩ na ihoya kũrĩ thirikari na honge ta mabengi kũmeciria kuona aingĩ marĩ na mĩrigo ya ngombo na no marabatarania kũrĩha nyũmba hamwe na aruti a wĩra. Nikiwa na loan ama nimepewa pesa huko na ninalipa kidogo kidogo, wanaweza defer ama peleka mbele ili tuweze kuzuia biashara zetu kufungwa, watushikilie kwa hayo mambo, na ikifika wakati ambao tutaitisha usaidizi wa pesa, wataweza wakatusaidia na interest rate mzuri. Sasa government itatusaidia aje juu nyumba rent inafaa kulipwa, watoto wako kwa nyumba wanataka kukula. Nĩ tũbatiĩ kũrĩa nyũmba, landlord kana mwene nyũmba ĩno ndaenda kũmenya kana nĩ tũraingũra wĩra kana tũtiaingũra. Of course mũrimũ ũyũ nĩ mũũru. Muoyo wĩ bata tondũ ndũngĩũgũra na mbia. No nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno kwa ihinda rĩa wiki icio igĩrĩ, tũkũhinyĩrĩrĩka kabisa, of which tũtiũĩ kana tũkĩhinga more than that. Tondũ rĩu twĩna andũ a wĩra, andũ ta 7, rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩa tũingĩmera mainũke mũciĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ biacara ici igũkorwo ihingĩtwo to ene cio magũkorwo makĩigua hui, amu biacara ingĩ ta mĩkawa na akui a mĩrigo na endia a mĩarĩro onao matigũkorwo me wĩra. Wenzetu mahingĩte rĩ, tũkũhingũra twenderie na tũrugaga nĩ ũndũ wao. Rĩu ngarigwo na andũ a matuka mahinga wĩra rĩ, tũrĩkaga atĩa? Tondũ arĩa mokaga kũmagũrĩra nĩ matũgũragĩra. Biashara zenyewe hakuna, wenye kuuzia hakuna. Wacha hata hivyo tumelazimishwa kufunga kazi kwa nguvu. Ikinya rĩa onjoria kũhinga biacara ciao rĩũkĩte rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya wonjoria ĩrutĩte ndũmĩrĩri ya kũhinga kũrehwo kwa mĩrigo ya nguo cia mĩnara kuma mabũrũri ma na nja. Ona gũtuĩka nĩ ikinya thirikari yugĩte nĩ rĩa kũgitĩra gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, nĩ ihũra inene kũrĩ arĩa mendagia nguo ici kuona o mwaka nĩ kũrehagwo nguo cia mũnara cia mũigana wa ciringi birioni 10 gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ta China, Rũraya na Amerika. No ona kũrĩ ũguo, watho ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria gũkĩria rũhonge rwa iganda cia nguo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.